na tuge ati umuthi twaheana award iyo ya every team, na turenda team icio icoke ihure mubira tondu turenda tukorwo twina team imwe kana igiri cia Kiambu igiria represent Kiambu county nginya ona guthie thiini wa Super League. Ithuĩ tugiciria ni ati uhoro wa mathako ni ukoretwo muno ucokete na thi Kiambu, no riu twina CC wa mathako na thiini wa budget iria iroka ya 2020-2021 ni twikirite mbere mbeca cia guthondeka iwanja iria cia thondekirwo ithatu kiria gigi Kambura, Ruiru na kuria Nyanduma, na ni kuhota guthondekwo tondu ni cia twikire mismanaged kidogo, na tucoke tuthondeke bodi ya uria iwanja icio iri koragwo ikimanagwo nigetha mbeca iria ironeka kuo kuri andu a musician mokaga kuo, kuri andu a michezo mokaga kuo, mbeca iria ikuoneka icoke guthie guthondeka uhoro wa michezo. Uguo ndungikika utambiriirie kuma grassroots, na nikio tukwambiriria mubango ucio wa ku identify andu acio onongorwo ni mathako ma gutengera, ni turarehe coach uria kwambiriria ku identify andu acio na makahota guthie gutengera kuria guthia gutengerwo, na guku Kamae ni marithiaga magathie Ngong'u magathie Eldoret kuria kungi, nigetha ona ithuĩ tugakorwo na mundu kawini Boston kana ukawini London marathon. Koguo ningi riu ni twaria na KFF ni tuguthie na mbere kuma support ku train coaches, ku train referees, nigetha acio othe riu tukorwo twina mubira kana games irarumirira mawatho. Ngite kunengerwo mbeca cia Kiambu Super Cup gikombe kiria kiambirie last year, na gukoretwo kwina uritu muno wathaki acio kunengerwo mbeca icio ni tondu mubango wari timu ya namba imwe award timu ciothe 60 o timu inengerwo 50 na mbeca icio nicio tukuiyirite umuthi, na turacokeria governor ngatho ndu wa kuhakikisha ati uhoro ucio no wakinyanira. Mangika uria tuikarite thi tukaria tondu ni kwaraniria turaraniria magihingia ciiraniro icio cia gututhomithiria ma coaches, cia gututhomithiria ma referee, na cia guthondeka talent academies kana sports academies o sub county na guthondeka iharo every ward. Makinya mau magikinyukio mubira kana mathako